Tondũ ndĩrakwĩrire niĩ niĩ ndihekaga ũhoro niĩ. Nĩkĩ nĩkĩo nduaga gũkwĩra ũndũ ũkarũga? Ti ũndũ naguo njĩrĩgĩte gũikũrũka na haha mburoti na haha kĩanda. Nĩ kahinda we no ti atĩ nĩ tene. Ona kwagĩte mbugĩrĩrio kũgĩa nĩ ũndũ wakwa. Kathire kũrumana kana nĩ bunjo wathire gũtwara? Ĩ mwene nyũmba ici cina hau ĩ, ngĩkora atĩ nĩ agũithia kĩ wallet yake kĩ kĩoro. Ehe, ũkiuga nĩ ũkũruta. Ĩ ndũtige kwĩhe ũhoro. Andũ a mehu matirenda kũruta na aroiga nĩ ararĩhana tondũ wallet ĩna kĩ ĩna ngiri 15. Ĩ tũu nĩ tũbia twega. Haya, yo yacio andũ nĩ marega kũruta. Niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩhana no ndĩmĩrute. Mũgũbatara mũhe face mask. Tondũ ndwarĩ. Ĩ ndingĩingĩria na yakwa. Mũcoke mũhe kamũbuto kega na mũhe nguo ingĩ njenjie. Harũke nginya kũrĩa thĩ mwenje mwena. Kĩoro. Ĩ menje kĩoro mwena manjikũrũkĩrie ho wega njoe wallet ndĩmwambatĩre no andĩhe kĩrĩa arandĩha. Ngĩmũria arane mbia cigana akĩnjĩra arane 5,000. Ĩĩ. 5,000 we na na ũrĩa kũhana we na nginya corona we ndingĩacitigire. Ehe, arabu. Ha nĩ niĩ ũcio makenja mwena makĩhe kamũbuto makĩhe face mask makĩharũrũkia nginya kĩoro thĩinĩ kũrĩa thĩ ikweta gwĩtagwo ikweta. Aha. Gũkinya rĩ ndĩna toci nĩ njoheirwo mĩkwa njohero ĩtangĩtuĩka. Ndĩraigua kũu nungĩrĩrio kũnungĩrĩrio no ndoiga atĩrĩrĩ mwathani andeithie mũno ndikaringĩkĩre kũu niĩ ndute wallet heo kĩrĩa ndĩraheo niĩ ndĩmunye. Ngai. Ĩmunyũre. Gũkinya thĩ rĩ ĩna wallet ndamĩoya. Yes. Ndikũmĩhingũra nĩ niĩ ũkwambata nayo kahora. Ngiuga hatarĩ mũndũ ũngĩ mĩhutĩtie nĩ ndamba kũhingũra ndagakorwo mũndũ nĩ kũngua wana. Oh, ĩĩ no akue wana. Haya, kũhingũra wallet rĩ ĩna 700. Nĩ gũkũhenia akũhenagia. Ndũthikĩrĩrie, nĩ kũmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wahenia ta mwana nĩkĩ ũkanja wallet ĩna 15,000 na nĩ ũrahe 5 ndiroima itarĩ 5. Nĩ kũmwĩra niĩ ndanja gũgatũranga nyũmba ici ciaku icicio niĩ ndiendaga wana ĩna makandi ma bengi na kĩ mabengi different no mbeca hatirĩ atĩ atĩ anjĩra atĩ nyite 700 ĩ atĩ nĩ ekũnjarĩria 4,300 ĩhĩ ndiroya niĩ ndiroya ndĩrenda ngiri ciakwa 5. Ĩno nĩ gũkomba akombire mũrata wake akĩnengera mbia ciakwa ngiri ciakwa 5. Katarĩ kĩndũ. Niĩ ona ndiendire kũmenya. Mũndũ anguĩte mwana andutithia mawĩra ma gĩko haha. Rĩu no ndokire ngĩthambĩra wega thutha wa nyũmba. Nĩkĩ? We gĩko kĩu wendĩkĩre babu itũ we. Na kwĩna nginya mwana mũndũ ũyũ. Nĩwanyita? Na nĩ hĩndĩ ũraria, ona ndwaheire kĩndũ. We, icio ndingĩhe mũndũ mbia cia kũnogera ũguo na cia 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 kĩrĩa. Mbia cia kũnogera ũguo cia gũikũrũka ikweta ndingĩhe mũndũ. Korwo ciarĩ cia ũndũ ũngĩ ndingĩakũheire no icio ca. Haiya.